Thank you, Jesus. Nitwago thana mwathani. Nitwago cokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega. Ũkakuga wĩ mũnene. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. We monene, we mwega. We monene, we mwega. We monene, we mwega. We monene, we mwega. We monene, monene, we mwega. We monene, we monene, we mwega. We monene, we monene. Hallelujah. We monene, we monene, we mwega. Twainga we monene, we monene, we mwega. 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 Hallelujah. Twainga we monene. Oh, gutire tawe we monene. We wawendo we mwega. We wawendo we mwega. We wawendo we mwega. Gai we wawendo we mwega. We wawendo we wawendo we mwega. Wendo wakudorege we wawendo we mwega. Gai we wawendo we wawendo we mwega. We wawendo we wawendo we mwega. We motugi we motugi we mwega. We motugi we motugi we mwega. Letwagotea we motugi we motugi. Hallelujah. We motugi we motugi we mwega. Thank you, Jesus. We motugi gai we wawendo. We oreto neri yona wendo gai. Hallelujah. Hey. You are faithful, you are good. You are faithful, you are good. Hey. You are faithful, you are good. You are faithful, you are faithful. You are faithful, you are good. Yes, Lord, you're faithful. You are faithful, you are faithful. You are faithful, you are good. You are faithful, you are faithful, you are. Oh, you are faithful, you are good. We trust you, Lord. You are faithful, you are. You are faithful, you are. We are faithful, you are. Oh, you are faithful, Lord, you are faithful. You are faithful, you are. We are faithful, we
Mwere we mwehoke kukai Utire tawe na gotikagera Wehoka gone chiarwa na chiarwa Ukehokwa Nianda makiode Ukehokwa Eksiana Wewe mwehoke kukai Ekyotoiga we mwenene We put our trust in you, God. We put our trust in you, Jesus. We pray, okay, hey. We pray, okay, when the hana modo ade, we want pray hoko mahina mode. Onale gotare na pray hoko, we want pray hoko. Onale gotare na kere gerero, we want pray hoko madani. Agime hoko na baradi naita. Saidi tokwe hakareto aliako. You are faithful, God. You are faithful, God. You are faithful. You are good. You are faithful. You are faithful. You are faithful. You are good. Yes, you are faithful, Lord. You are faithful. You are good. We hoke ku. We hoke ku. We hoke ku gai. We hoke ku. We hoke ku. We hoke ku. We hoke ku. Thank you, Jesus. When they were going to Hana Moto. Hallelujah. We hoke ku. We mwega. We hoke ku. We mwe. We hoke ku. We hoke ku. We mwega. Hoke ku. We hoke ku. We mwega. We hoke ku. We hoke ku. We mwega. Hoke ku. We hoke ku. We mwega. Kameme kayokawegi Eyuaya Hakuhe nawe Mahida mothe Twe nawe Bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nitwaranerie Doho imatemakiria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page de Kameme FM Official. Hello, horo waku. Mwega fiu. Une Jerioth. Jerioth yo. Muthoni. Uratuthikiriria weko Muthoni? De Kiambu. Kiambu. Kiambu eno emwe. Eno emwe. Riu ndirakuhurira tondu ndiramenyithio we nwe hotanira mbeca. Kuria wa star 883 hash. Nie ne ndehotanira mbeca kuu. Ndacagura box number 1. Box number 1. Ndehotanira ngiri 5. 5k. 5k. Ruwe maundu maku makiagirira. Niguo. Ngiri 5 ri. Nĩcigũkwamũra o handũ. Na nĩ ndakiuga mũrathimwo mũno. Amen. Thengio mũno. Thengio, congratulations Muthoni. Thengio na ũngetheria Muthoni wa Wanja na team Kĩgoco na nĩtũthikagĩrĩria Kĩgoco mũno. Asante sana, congratulations. Thank you. Na wake igũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Jerioth nĩamũkĩra ciake ngiri 5 eta bonus. Onawe ota ũkorwo thimũ ĩyo ĩngĩ nĩwe ngũhũrĩra. Ndakwĩra nĩ ũndũ mũhũthũ kũguthũka kũrĩa wa star 883 hash na hau ndakwĩra box nĩ 6 ũgacagũra ĩmwe ũgakorwo ĩ mbeca-inĩ gathandũkũ kamwe kahota gũthondekera maũndũ na tarĩ ũguo tũraria bonus nĩ ciarekererio koguo changamka star 883 hash star 883 hash wathiĩ hau gũkũria kana nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18 ũkahihinya yes wahihinya yes gukora to box tutandatu ore gwika we no gucagura kamwe ucoke bikire pin yaku na ririkana guthaka no ciringi 50 na nĩ ngwĩrire muthako uyu nĩ uthũrimitwo no kahetũkio nĩ thirikari ya Kenya
Uguo ni kuga ni muhetũkie BCLB na andũ a BCLB makĩrĩ Sheba nigetha makĩrore no megũikia kanyamutuko uyu wa ũmũthĩ. Hihi niwe gũthũka kũrĩa gwa star 883 hash box ni 6 ucagũre kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Hallelujah. Koina merero Odo awete obandoira Aniene kiraga kaita maidori Aroro no kio wangai Ajare ire mele mwenado Ananio yatora ya mwoyo Hallelujah. Kwotu ape kware moko anokia atuma ke matire jika atena watia kujikwa ninde kira gakaita maidori aroro no kiongai ajare ire mele mwenado anoni watora gembo bishwe na bigebe Ainya jake mogiriko Deho atheru ake moragĩra Makahonokia mĩoyo yao Na niĩ nĩngiraga ngaita maithori Karoro no kĩo Ngai Ajarĩire methe mwena thũ Na no niĩ watũragia muoyo Atoma ke matire jika Atena make age kutikwa Ninde kiraga kaita maidori Aroro no kio Ngai Ajarĩire mele mwenado Na no niĩ watũragia muoyo Wapi shangwe kwa Yesu Utorere wake thino Ninde kiraga kaita maidori Aroro no kio Ngai Ajarĩire methe mwena thũ Na no niĩ watũragia muoyo Koina merero Odo awete obandoira Aniene kiraga kaita maidori Aroro no kio Ngai Ajarĩire methe mwena thũ Na no niĩ watũragia Bishwe na bigedegede kwa Yesu
Ngetigera na nige maka Ngetigera dire watingiona Ninde kuyaura ninde kuyaura Merigo ya merito Ngetigera hotel Tonya Jerusalemu Nekuyaura merigo ya merito Baruineti yake Aulina maena nikia na zakame Zakame ya ingira baruineti yake Yode wadi ya meya mbole maganira Nine kuyaura nine kuyaura merigo yode merito Tegala ote utonya Jerusalemu Nine kuyaura merigo yode merito Jerusalemu Amerigo merito no akoramo Gatonyo de matari osuke Otirere yo nare mwere gatonya kuho Ninde kuyaura ninde kuyaura Amerigo yo merito Nigela ote otonya Jerusalemu Ninde kuyaura Amerigo yo merito Saya Nakinya igoro kwa mama nengahuroka Nikaiganera geteine keo dhamaki Nikauroke ndiye ndiganderwo ni mathina Ninde yaura ndiye yaura merigo yothe merito Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu Ninde yaura merigo yothe merito Baruinesi yake Aulile mae na ninja kina dhakame Dhakame oye inire baruinesi yake Kaulera diame ya mbode maganira Ndiye nekuyaura Nekuyaura merigo ya merito Nigela ote utonya Jerusalemu Nekuyaura merigo ya merito Kangai Ode iga turume kangai Karia gokite niguo gakuene ya mothe makirindi Etione iga turume kangai Ode iga turume kangai Karia gokite niguo gakuene ya mothe makirindi Wabishwe na vigelegele kuisu Zakaria okitembere ya Bwana ni Jesu na ujagia wero-ini akiugaga thondeka njĩra ciake ndione igatũrũme Ngai ode igatũrũme Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakuue mehia mothe makĩrĩndĩ gatũrũme Ngai Kangai ode igatũrũme Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakuue mehia mothe makĩrĩndĩ Ĩtindona ngĩona Jesũ mũrĩmo ũrĩa mũrĩmo wa rũĩ rwa Jorodani okagoroka Johana kimurorera gete Ndione igatũrũme
gatũrũme kangai Ondei gatũrũme kangai Karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ Arĩ Ngai na gĩciaro ta mũndũ ningĩ arĩ gatũrũme karutirwo igongona ritũ ithuothe gĩkĩonei gatũrũme kangai Ondei gatũrũme kangai Karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ Micangwĩkwoye Andũ acio nĩ marakoma mathiĩ magatungate Ngai wao na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo Nĩamũmbĩtie ngoro kwa ihinda okinya gĩkuũ kĩa marigithathi okĩraiyũirwo nĩ kĩmako kĩingĩa kĩmerathie ina mũtũhere na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo na mũtiga nguya thuri yanyu tũgũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ yei mũtige atumia na ciana tũgũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo Migekwa kwa Farao akĩorororia ngoro yake akiuga andũ acio nĩ marakoma mathiĩ magatungate Ngai wao na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo Nĩrekereria andũ a Ngai mathiĩ magatungate Ngai wao mathĩna marekereria andũ a Ngai mathiĩ magatungate Ngai wao mĩrimũ nĩrekereria andũ a Ngai
Mathiĩ magatungate Ngai wao. Ĩni mathĩna marekereria andũ a Ngai. Mathiĩ magatungate Ngai wao. Ĩni nakwa twagũthiĩ tũthiĩ tiga kĩndũ. Tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe. Tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ. Na tũtikũmũtungata kĩng'ombo. Namwetereire akirĩrĩirie akĩnduta irima-inĩ rĩa Mũrungu kaitũ-inĩ gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba. Haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie ĩndĩ kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ ĩndĩ hau ndĩcinie nĩ Mwathani. Ereire hinya wake ndinagerirĩria ũtugi wake ĩndĩ tondũ arathimaga ũrĩa kwe gũkaitũ-inĩ gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba. Haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau ndĩcinie nĩ Mwathani. Akinyithĩtie ihiga igũrũ gakĩra kandwa gakwa rwĩmbo ĩndĩ rwĩmbo rwerũ ndĩmũinagĩre kĩgoco gĩkĩ kĩmũgĩ gũkaitũ-inĩ gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba. Haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie nĩ kwarĩ na gatũra getagwo Bethimage andũ akwa marĩ endi matigana kũmũigua mũkũri wa kĩrĩndĩ agĩthiĩ Jerusalemu o gũkũ Bethimage andũ aitũ mwanyararĩra gũkũ nakuo ngarĩrwo makĩndũkenererwo tũkeicio mbarathi ya manithi akiugaga hosana hosana mũndũ nĩ mũrathime. Ndigiri horo andũ matiamakaga yakinyanga makĩndũ Ngai witũ nĩ mwega nĩerire Jeremia tiga kũmaka nĩndĩanagĩra mau o gũkũ Bethimage andũ aitũ mwanyararĩra gũkũ nakuo ngarĩrwo makĩndũkenererwo tũkeicio mbarathi ya manithi akiugaga hosana hosana mũndũ ũyũ wapicangwe na vigelegele Yesu.
iguru ngerireria muthenya ucio kinye na mwana Jesu nĩngakenaga mũno nĩmbicaga kuona Jesu ndĩmũgoce akena ndamwona Mwathani ndamwona ngamũtũnga ndĩmũhĩmbĩrie Ndecũrania ũhoro wa Mwathani njũragwo nĩ hinya ngahoteka ngarĩra mũno ngaita maithori erirĩria kũmwona ndĩmũhĩmbĩrie mbicaga kuona Jesu ndĩmũgoce akena ndamwona Mwathani ndamwona ngamũtũnga ndĩmũhĩmbĩrie kĩhiko kĩrũmu mũthenya wa mĩnyambarĩko ningĩ nĩaikaraga njĩra-inĩ arĩa othe mamwĩhokete Jehova kĩhiko kĩrũmu mũthenya wa mĩnyambarĩko ningĩ nĩaikaraga njĩra-inĩ arĩa othe mamwĩhokete ndamũkaĩire kĩhonokia Gakuna rĩkwenda wakwa Gakagĩkire njage kĩene Nĩgwakĩte ona mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ o rĩrĩa kwĩragwo gwĩ thayũ wanangĩko kĩhobanĩria ndamũkaĩra kĩhonokia ndamũkaĩra kĩhonokia ndamũndĩirwo gwĩkwo ũũru gĩtiga kuona rĩ mwena wakwa yanangĩkire njage kĩene Jesu ndamũkaĩire kĩhonokia ndamũndĩirwo gwĩkwo ũũru gĩtiga kuona rĩ mwena wakwa yanangĩkire njage kĩene Inua Yesu Inua Yesu kumwĩra nĩ wega haleluya inua Yesu inua Yesu inua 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 wapi shangwe kwa Kameme Kayuka Wiki.
eithue aya hakuhi nawe mahinda mothe twi nawe bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nitwaranirie tuhu imatemakiria. Piga like, wacha comment, our Facebook page ni Kameme FM Official. Asante sana metaboine ya Kameme Kayokangwa Igegeto Fauru producer. Na nigeto muthoni wa wajana tabarira ni Kigosho Night Live. Oh yes. Na twi live kure mwana wa Facebook. Twi live Kameme FM Official. Wana wathi hau nugo twaturi ige. Tukigosha mwathani hamwe. Thegi muno mundu gwetwo John Chege John Coffee Agronomist, mundu gwetwo Gasherwa A Plus Motors Thika ni akugeithia muno, na mundu gwetwo Mwarimu Kimiti wa Mureu ari kure mwana wa Kiria-ini, MC wa Muting'oni ndakuona hamwe na mundu gwetwo Honorable Serafina Kinyanjui kuma kure Darugo Ward Karato, mundu gwetwo Tawara wa Gikuni ndakuona, na mundu gwetwo Lilian Wasaki na Magi QT, wote wako mitamboni sana. Nidona mundu gwetwo Maura Steve kuma Limuru, Regina wa Mugodan akauge Saudi, nidona Wanyoike Wajiko, TikTok Moash Pretty Esther, nidona mundu gwetwo Peter Goge wa Shira, nidona mundu gwetwo Beatrice Waderi, DJ Manu 254, Lloyd Jones, nidona mundu gwetwo Wilson Kangara, Mercy Blessed Kivosha, Kennedy Waweru, Charles Kafu na mundu gwetwo Karanja Jose na James Washira. Haya, asante sana Team Kigosho, register na ihenya na ihenya. Na nidona Jora Mwage ko barajira te darako momuthe. Nidona mundu gwetwo Prince John Jib wa Bagaria, Dr. Alice Shege Jesse Silvermist, Millie Poli Kahutho wa Chapo Kingero, Samson Mwangi, Suwanax Kasupuma Make Zaiden Gito wawe Teithie, Paul wa Branding, Bena wa Juja Road, Anita Ann, Quincy Wambo, nidona mundu gwetwo Mose wa JKX Zima, Mother Mene Junior, Shadi Photography, Suzy Wambo, Mary Hector, Shirwa Kubwa Seeds, Baba Twins, Mary Jeff Shege wa Mpesa, El Gibbon Josh na Wakiru wa Murera. Thina bere. Nidona mundu gwetwo Vijika Ogo John Shege John, Kariuki Kamwagi, Microphone DCI Benson Gashuku, Kamau Kanyi, Mr. Deno Operator, Dan the Tracker, Dante Zakare, Shege Morris, Janja Interior, Rofia Wawa, Jiro Saiga Selection, Gogi Mechanic, Tony wa Keno, Engineer Tash, ate kuwait. Ili attach nwe watu marejisteo. Thank you. Na mundu gwetwo Biki Graphics, asante sana. Na wageithie ni Njoroge James. Asante, nimesalimika sana Njoroge. AKA Makobe. Na atugeithirie Bishop muno. Asante sana. Na mundu gwetwo Dennis Waka moyo kuma kore Nyeri ni akugeithia muno. Na ngurikane kore wa star 883 hash. Ado no besha marana geria gurira ko no geria munyaka waku na no kaundu kahuthu uhinye star 883 hash wa hinya hau ni gukora kana gutumirwo ndumiriri ya gukuonia ati muthako ni muhetukio ni BCLB na oho egakuria kana ukinyetie miaka 18 no kuhinya number 1 yakuga yes wa hinya yes kuhingura tuthanduku tutandatu ucagure kamwe na utakorwo we no kuinuka na jackpot kana bonus ya shiringi 15,000 na riu ndenda tuigue kiugo kia Ngai mso. Yes. Na ngatiko tuko muthe ukorwo na ndungata ya Ngai. Kana ramuririkana. Nidona ndimuonete. Timugeni ni mugeni no timugeni muno. Atago Apostle John Bogwa. Yes. Kuma Korea Apostolic Church kia Mubi. Karibu sana ndungata ya Ngai. Asante sana. Good to see you. Ndugu yangu Paul. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Amen. Thank God for what you are doing here. Amen. Ni uratugatira Ngai na njira ya magegania. Amen. Tondu kigoco ni irio cia Ngai. Niguo. Na nikio ratuma andu magoce nigetha mari irio cia Ngai. Amen. Jitagwo mutungatiri Bogwa. Yes. Na riu hena ringi riu rakiheire. Apostle. Na nima hari mundu ranjirire ni ubatie gwetwo uguo. Wandikitagia. Nduhitagia. Na riu koguo ndari haha wiki ta igiri thiru. Yes. Na tukiaria uhoro wa hinya uria wi thiini wa rurimi. Na riu umuthi Ngai ahete kiugo gitagwo uhoro wa igai. Uhoro wa igai. Igai ria mwitikia. Mundu wothe mwitikia ni agirwo kumenya ni kuri igai Ngai amugaitheirie. Ego. Na igiri no tukwaria uhoro wa rio. Uhoro wa igai riu mundu amukagira atia na nikiatuma wamukire igai riu. The qualification, how do you qualify? Na nikiatuma tuke ni ukurigaya. Maundu maigana? Maundu matatu. Igai riu ukurigaya atia na gitumi kia qualify
kugaigai riu Nego. ucio no tunaguo utuko umuthi Karibu sana. Asante. Ikoguo undu wa mbere Bishop ni ajira ndimugeithie muno. Twageithika sana. Umuthi ena kesha ya youth kuria gugwitwo Mrorongo. Ni kuwa na kiothe na iretu na mundu wothe uigua ni mwithi ngoro-ini. Ni kuo turacemania. Nego. Nigetha tukiamukire kuma kuri Ngai. Amen. Na riu ni kugoca Ngai umuthi. Yes. Ni tondu wa kuhe kahinda gaka gauka guku kameme. Nigetha jaranirie na ngoro cia andu a Ngai. Na ndimwire ni menyete riu ati Ngai ucio twetikirie muoyo na aihuritwo ni hinya, aihuritwo ni uhoti, na we tondu muoyo ti kugeria ageragia maundu maria ambiriirie no muhaka amarikiririe. Amen. Na ona akiumba mundu he maundu augire thiini wa kiambiriria 1 muhari wa 36 akiuga ni tumbe mundu na undu wa muhianire witu. Ego. Our image and our likeness. Nigetha mundu ucio ri tumuhe igai riria twabangire. Na ni kugoca Ngai ni tondu wathi verse 27 irari uhoro wa igai riu. Ikauga atiriri nigetha mundu ucio ri agie na kirathimo kia Ngai, undu wa keri agie na uhoro wa guciara, to be fruitful. Undu wa gatatu ri ni that fruitfulness igie na multiplication. Nondo wa kanari ona multiply ri agie no horo wa gusubdue. Gusubdue nitakuoya ie handu hau itura riu, akone biashara itura riu, akone kigongona itura riu. Nori wathi undu wa gatano ri ni go take dominion. Dominion tugeria na njiregi ni takuoya fururi, ni takuoya itura, nitakuoya wathani. Ugo Ngai akiumba mundu ari na igai amugayagira. Igai riu ni atiriri mundu uyu agie no horo wa guciarana, to become fruitful. Number 2, to multiply. Number 3, to subdue. And number 4, to take dominion. Which dominion? Ni wathani wa riera-ini, wathani wa maine, wathani wa thi nyumu. Jokere ringi. Wathani wa maine, wathani wa riera-ini, na wathani wa thi nyumu. Unita kumaanisha atiriri ona akoro Ngoma ni ahenanirie Genesis chapter 3 na agituma mundu arutwo mugunda-ini wa Eden. Ngai ni okire na another good plan. John chapter 3 and verse 16. Acokie mundu hari mubango uria wa kiambiriria uriku mundu ucio athane. Mundu ucio no ni nie nawe urathikiriria. Na kugwa kwina mahinya meriera-ini ri utuko omuthi ni tukumagithia kiene. Nigetha we mundu wa Ngai uingire haria wagirwo kuingira hagwathana riera-ini, thi nyumu na ona mai-ini na undu wa Jesu Kristo. Amen. Reke ndige guthie na ihenya munyambe ndutane utuko omuthi ndagika icio Ngai ahete. Nigetha we muthikiriria ukiuma haha ndagika icio ukorwo ngiaria ukuma we mundu fully packaged. Ndirira kwaria uhoro wa igai thiini wa Mariko 10 muhari wa 28 niguo tuguthoma nigetha uigue Ngai ni mugai wa magai na niwe utuhea kirathimo giake. Thiini wa Mariko 10 muhari wa 28 na ni njui Paulo gikigo ni ukurathima. Amen. Ona ya marathikiriria ni njui Ngai ni akomarathima. Umuthi kuri mundu ukuhona, umuthi kuri mundu kuohorwo kombo. Na by the way reke ngwire Paul he mundu athikiririe Friday ndari guku na mwana wake ari Dubai na passport yake kahingiririo na agekirwo thiini. Akinjira mutungati ndaguthikiriria riu anjiraga yes ndaguthikiriria na no nyende muno tuhoe nawe mwana wakwa aume thina-ini. Ni kugoca Ngai to twahoya within 3 days Ngai ni onanirie. Amen. Na mwana wake agikorwo wo Kenya. Wow. Ugoci kuri ithe witu. Amen. Amen. Tuguthoma Mariko 10:28. Nake Petro akimwira atiri Mwathani, ithuĩ tutigite indo ciothe tugakurumirira. Nake Jesu akimera atiri gutire mundu utigite nyumba yake kana ariu kana ari anyina
kana ithe kana nyina kana ciana kana migunda tukururire hau kana migunda ni undu wakwa na ni undu wa uhoro ria mwega utakaheo utonga muingi matuko-ini maya turi na aheo maita igana ma nyumba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Maithe ituga imeni njega. Amen. Oh, aheo maita igana ma nyumba na ma ariu na ari a nyina na ma nyina na ciana na migunda o hamwe na minyamaro na thutha wa uturo uyu aheo muoyo wa tene na tene. Amen. Jesu arathime kiugo giake. Amen. Reke twambe tuhoe ngai twagucokeria ngai twagutia muno tondu wa kiugo giki na kege tuguthoma twene na moko-ini maku itikira ngai utwaririe ndanyita mugwate meciria mothe na ngoro ciothe ciguthikiriria kiugo giaku utuku uyu ngai ndahoya wionanie ugitungata kiugo kirehe muoyo kirehe worani wa kombo na kihonokanie ugoci na gitio ni ciaku mwathani kira ndaru mubango wa ngoma uria ukanigetha aiye orage kana athukangie ndatangatha ngoma ndinakihotokana wathani iguru ria mundu o wothe na undu wa Jesu Kristo nikio twana twetikia. Amen. Amen. Uguo maandiko ni maria Petro akiuria mwathani atiriri aria matigite magatiga maundu mothe nigetha makurumirire atiriri mwathani magatuo ta andu aria angi nake akimwira atiriri aca Petro acio ri kire giothe matigite ri ni makaheo maita igana muhuro wa riua na makinya muci wa matu-ini ri magaithirio muoyo wa tene na tene. Riu ni igai Jesu erire ari othe makamurumirira matigane na maundu maria mangitwo mao na maria mundu wa thi angigwatira. Genesis 12 irauga atiriri nake Ngai agita Ibrahimu akimwira uma kwa andu anyu uma bururi wanyu na uma kuri indo iria cigukonie uthie bururi uria ngakuonia. Na niho Jesu arauga atiriri aria magatiga ta Ibrahimu ri acio ri kire giothe magatiga na niguo wega magatiga indo ciao migunda matige manyina matige brother matige sister matige ikeno tari muthenya wa ikeno njikuri mundu arauga pastor abotige nyambe ngene hanini maundu macio ni ngumeka twarikia gukena no Ngai no mwega tondu ona yo reka uguo no guo Ngai no akwendete no ngimuthikiriria ri no garuruke ri hena igairikirite gikeno kiu urakena tondu ni kuri gikeno kiriagira kio kienyewe tawe cikuri mundu ringi urahinda na kwenda ti kuru wehinda tu tonda kuria kuhinda no ringi wainuka ri maundu maria meguciarwo ni kuhinda kuu ri ti maundu magikeno ti maundu rucio ngirugama umakenerere ungi ni hindi yaingira kanyumba kene ona thata ici twi haha na no gikeno wathie na ti kiuru wethie tu tondu mahinda maku ma gwikena no wira wa mari mukoiga atiriri kiumbani ri kiaga gukua ri kionaga nganga bute ni ndi gukura rugeke uguo tondu niguo wiriririe gwika no ni wega umenye atiriri gikeno giothe ungigwatira hatari mwathani ri kina maithori makio ni kiuma guthwa ni maithori no gikeno kiria Ngai aheanaga igai riria Ngai aheanaga ni tiuma guthutha ni maithori kana kieha tari ucio mutumia waku Ngai akuheire ri ungimuhumba wega ri akonda ri twero umuhe twirio arie wega anoreri ini akonera ku atari umuhe gakuori rucio na twigucemania nawe gutakiri mundu kuria kiuria ucio akiri waku na andu anyu ni moe ni waku ona ngoma kiui ona iguru ni kuika ucio ni mutumia waku ucio ni muthuri waku rira kuga atia utuko o muthi ati ni kuri igai Ngai agaire andu ake andu acio ni ariku marerwo nio maragaya undu wa mbere ni aria matuikite ariu a Ngai tari umuthi u Mr. Paulo ri ndigiwa kugaya kwanyu ona ingitua mwega atia ona ndehere baba wanyu kindu akene ni ndire mugai kwanyu no kiria kingituma nduike mugai ni guciarwo kwanyu ingiciarwo kwanyu hau kiuko tene tu andu maciaragwo ugaciarwo thini wa muci ucio wokire ku wi ngombo ugaciarwo no gatuika mugai thini wa nyumba iyo noguo niguo Ngai nake endete Ngai arogocwo ungithoma thini wa Aroma 8
muhari wa 17 gatuthome yo njugire muthe ni kurutana na nigugeria muno nigetha hiuhe nigetha make sure mundu macio matu ni twa mathie through thini wa Roma 8 muthikiriria wako gwiciria wi hau riu na ni ho turi tugithoma 17 Roma 8:17 irauga atiriri tondu tukiri ciana ciake ri turi agai a irathimo ciake iria aigeire andu ake na no tukagaya hamwe na Kristo kiria Ngai atuire amuigeire ni undu angikorwo ni tuguthinio hamwe na Kristo ni tukugaya riri wake onaguo. Hallelujah, amen. ati tukiri ciana ciake ri riu tukiri agai mundu atuikaga mwana wa muci ucio ate nigetha agae ni na undu wa guciarwo niguo aikorwo mamu wanyu ni woyo na vanyu ni woyo wina haki ya kugaya kiria baba wanyu enakio ona konda kwendete igoti ni riugite ni wagirirwo kugaya niguo na ona baba wanyu ni oyi ni wagirirwo kugaya tutuikaga ariu a Ngai atiga tugae hamwe nake katugae hamwe na Kristo. Maandiko marauga atini wa Johana 1:10 ndigũthoma no wandike handu muthikiriria. Maandiko maugite atiriri ati okire kuri andu ake makimurega no aria mamwitikirire akimahe rutha ruiganu rwa gutuika ariu a Ngai. Githungu yuga atiriri he gave them power to become the sons of God. Na ha niho Nicodemus oragia ingiciarwo ringi atia riu nie tauni de wa bari ya Mungai ni gwere kugeithia baba na mami mehare sukari na my brothers memenya hururu age mehare muru ndimere nie de wanyu na igairia baba de mugai wario riu ndikone basi akiuria atiriri uranjira ati uhoro wa igairia keri gutuika muru wa Ngai hau gugiciarwo ati njoke-ini ya mami ringi Jesu akimwira ti uhoro to ucio ni uhoro wa ngoro itikie Aroma 10 muhari wa 9 ni ngoro itikie atia ati Ngai nene murio Jesu Kristo oke nigetha akuwe mehia maitu arafu undu wa keri ngoro itikie mundu eki atia kanua kaumbure kaumbura-ri tukamukira uthingu wa Ngai na tukamukira uhonokio wa Ngai na twamukira-ri na undu ucio ri niho Johana rauga na undu ucio ri tukaheo hinya to become the sons of God. Sure. Na niho twathoma atire Roma 8 I call them tukire ariu a Ngai ri then tukire agai a Kristo. Hugai meni njega muthikiriria hari uri. Amen. Then nikiatuma tugae nikiratuma tugae ni maundu matatu gwenda kuhutia uhoro wamo. Undu wa mbere ni ati ni turekeirwo mehia na undu wa Jesu Kristo gutuika igongona tondu wake na undu wa mehia ri twatwirirwo gukua. Genesis 3 from verse 15 twatwirirwo gukua na nikio Jesu okire nigetha akue ithenya ritu akioya gikuo gitu akihumba gikuo kiu atia akioyo akiambo mutharafa-ini mutharafa-ini ri akihurirwo misumari moko na maguru agithecwo baru atari mwihia ri agikua gikuo kia mwihia tondu endabatie kwambo mutharafa-ini hindi yo mundu wambago mutharafa-ini ri ni muici mutunyani muragani acio nio mambagwo mutharafa-ini nikio kwambirwo aici eri mweno na mwena uyu ungi na mwakiuga atiri ithu ni twigitumiga tukoo twi haha uyu ungi akiuga atiriri o turahonokagia ria ngiri ko tangihonokia riu ni kugoca Ngai tondu Kristo nio igitumi giake gia guka na nikiandike thini wa Luka 4:18 ni augite gitumi giake gia guka na ni kugoca Ngai tondu gitumi kiu ni akihingirie nake akioya mehia maitu na ithu tukiamukira kurekerwo ucio niguo undu wa mbere. Undu wa keri kwari na kirumi na undu wa wihia ni warehete kirumi uguo twari arume twari agekeke na kirumi no Jesu oka na niguo maandiko mari thini wa Galatia 3:13 maugite akioya kirumi gitu nigetha tuoe kirathimo. Hallelujah, amen. uguo muthikiriria wakwa hari uri we nduri na kirumi ni tondu wa Kristo
nio ire kirumi kiria undu wa gatatu twatuitwo ehia na undu wa wehia wa Adam akioya mehia maitu Isaya 53 niguo yugite akioya mehia maitu akimehumba tare nguo agituhe uthingu wake Ngai arogocwo amen mwathani arogocwo muthikiriria hari uria mukira kirathimo kia Ngai na wega wa Ngai undu wa gatatu ngirikiriria hari hau turamukira ati how do we qualify ni tondu kuri mundu urariha thogora undu wa gatatu ni maturity tutingigaya igai riri tutambite kumachua we must mature Galatians 4 muhari wa mbere irauga atia ati mundu wothe mugai mahinda maria mothe mwana ri ndangigaya igai riu rinengeragwo mundu ungi aikaririe igai riu either an advocate kana a guardian no mundu ucio agimarari niguo ageagwo igai riake Ngai amukire rugoci thie undu wa keri nigetha hutia watu na nigetha ndekie niki turagaya no kuri mundu ori ati niki kiu pastorali horo wake ori niki kiu ni maundu ta 10 na no guhituka ndimaritie undu wa mbere ni muoyo wa tene na tene John 3:16 undu wa keri ni kurekerwa mehia undu wa gatatu ni gutuika adopted ugu ndari horo wa Nicodemus ni gutuo agai tutari agai horo wari wa Yahudi no Kristo okare ananone Ngai tugituika agai we were adopted. Number 3 ushirika witu na Ngai the Ngai mwana na Ngai roho mutheru undu wa gatano ni kuheo kiheo kia roho mutheru undu wa gatandatu ni kirathimo gitaimwothwa ni kieha kana maithori undu wa mugwanja ni afya hallelujah taru Paulo wina haki ako imuru wa Ngai niguo Isaya 53 yugite na undu wa mitunderi ahurirwo nikio twamukagira kuhona twina haki ya kudai igai ta the prodigal son Luke chapter 15 and verse 11 erire ithe nie ndaigwa ndi mukinyu wa kuiga iriakwa ithe akimwira ni sawa akigai indo ciake akimunengera mahitia mariekire ni guthie kwananga ona ya Paulo togai ni ukuhe indo na muthikiria wega Ngai ni ukuhe indo tondu we mugai wa indo ciake na ngi akuhe muri uri akuhe ungi ona akuhe indo ciaku ri ndugathie kwananga ta prodigal son sige wega undu wa kanana ni uhotani ndira kwaria kuri mundu rathikiriria na kuri maundu aragerera ndira gutangathira akoi muru wa Ngai ri wina haki ya kuhotana undu wa kenda ma challenges manuragerera you have a right to overcome you have the power to overcome wa muthia is divine wealth utonga uria Ngai aheanaga na kendekie Paulo undu wa muthia ri twamukagira atia we mugai no amenyekiragirwo kugaya ukiamukira atia to ni kuri andu ta ungirora hau ndagweta Luke 15 from verse 11 ucio the second born the first born we ndamenyaga ati no etindo ciake riria muru wa nyina acokire ri ana ngari egiti ni baba akimwamukira kihingurania moko akwiriria akimukumbatiria akiuga ni aheo nguo njeru ni aheo mai ethambe ni areherwo bete ekire kiratu ekire na ukigia na gikeno kinene muno thiini wa mucio ucio muru wa nyina ari mugunda-ini akiuria niki gwikire akiro muru wa nyukwa ni okire riri okire kiruria baba watiriri niki giki kira happen guku akiro muru wa nyukwa uri urakuite ni ariukite ruri ekuo akiuga na niiri tone kwiricia kia githiiri waregire kunjira na nie celebrate hamwe na ratakwa akimwira atiriri murio ko tari wamenya ati kirego thegi guku ni giaku uguo tugito kuna njire atiriri murio ndamenyete ati ena haki ya igai riake kenjeri maundu macio mana hutie tu ndekie tungiamukira atia undu wa mbere kigo kia Ngai kigie na fathi thiini waku niki kigo kia Ngai niho
promises niho magai maitu meretheirwo ngithoma tau Jeremia Daniel akiaria horo uyu thini Daniel chapter 9 verse 2 augite atiriri ngithoma mabuku ri niguo ndamenyire ati twagirwo ko twijera miaka 70 na miaka 70 riu ni thirite uguo ni haina foto wa mundu athome kiugo kia Ngai. Amen. Hallelujah. Undu wa keri mahoya manyitane na kiugo kia Ngai ti kuhoerwo thiku ici andu maenda mathi mahoerwo ndagutumira mahoya uhoere wathi kanyumba kau diviners nigetha wirwo maundu makure matari ndukwenda guthi kuhoya Ngai akwire urera mundu ungiathie mbere ya Ngai akwire uria ukwirwo he bata andu mahoe niguo undu wa gathatu witikio wa kana ni to possess your possession. Amen. Hallelujah. Amen. Wa mukire igai riaku utuku o muthi amukira my brother. Amen. Amukira my sister. Amen. Kiu Ngai akwirire amukira na to ni njoi Ngai ni agutwe kahinda kangi kana okuga ati afa toka kurekereria ni ndo amatha yo tukwa kwa mukira niguo. Amen. Riu no tukihoe reke tuhoe nigetha mureithe witu na mureithe witu na we wi murwaru we wi mathina-ini witikire tu Ngai akuhe igai riaku tondu we wi mugai wa thamaki wa Ngai. Amen. Na uthamaki wa Ngai uhiuritwo ni hinya na uhoti. Ngai ni twagucokeria ngatho tondu amuthikiriria haria hothe ari kuri megitanda-ini kuri me thibitari kuri mararira haria mari Ngai ndahoya tondu we niwe watumbire werire Jeremia no wamwe atanamikani na mamu wao na atanaciarwo kimwamura atuike ndungata yaku gutiri mundu utoi muhuro yo wa riua acio mararira acio methi acio moneirwo acio monyimitwo kihoto kiao othe Ngai ni umoi ndahoya utuku o muthi wionanie gaithia o mundu kiria abati kugaya utuku o muthi utuike ni utuku wa magai o mundu akome ena igai riake na tugikia muthenya wa rucio Ngai wionanie ukiestablish kiugo kidahunjia tone giaku Ngai tuma gitiga gucokerera tahingitie mundu mamoroto waku ukiohora no kombo ukihonania na ukihonokania ugocine waku Ngai turathime no tuike utuku wa muthi no korwo hamwe na ithui. In Jesus name we pray and believe. Amen. Amen. Thank you so much Apostle Deda uko kanya gaka ugithia ndwiri atatu niguo ugitwitagira githomo gia Sunday ya Sunday na mundu ngiubatara tira kuria ngikuona niguo riu nie ndungataga haria kia Mumbi kanitha-ini wa Apostolic Faith Church ugithie kia Mumbi mundu haica ngari cia 44 ndukaige ugiro Zimmerman uge urathie Kahawa West ndukaice cia bypass uhaice cia Kahawa West uhituke Zimmerman uthie Githurai 44 uthie handu hetagwo Maziwa opposite Jacaranda apartment. Yes. Wacuka hau kwa wena ngari uingire on your left uguthie kure kanitha wa ICK ukihutuka mwena waku wa left also ni ukora barabara kitwo Church Road ngiguka nayo igutwara nginya kanitha-ini akorwo na ngari yaku no we kibikibi hau wamera tu athia Apostolic Faith Church kanitha wa Reverend Bogwa kana apostle ukureho nginya kanitha-ini haria andu aingi ta hari mundu roririe akwa mundu akibikibi amuri riu ri ingida kanitha mwega ri gutungatirwo wega ri no ndiwona kiro haica thutha akireho nginya gate na kiro ukuona waimo gutari murathime ukanjira uguo ni ndamukaribisha na Sunday service tu ciambagiriria from 5 mahoya then from 8 twakorwo na Bible study then twakorwo na second service kuma thaa 4 na nuthu na woka wi murathime on Wednesday nigukorwo kanitha-ini ugiuka kuu kuma rucine nginya hwaini ni tukwaraniria ni ukurathimwo na ni ugwikwo wega. Namba yakwa ya thimu turigi no korwo kiri kunene no tuhoe hamwe kuri mwakorwo mahurie thimu hindi wengi mahurite ingi muno tukahoya nao na magatangatha uria Ngai ekite no goci ni kuri ithe witu. Namba yakwa ya thimu ni 0722 35 85 90 yes 90 0722 35 8590. Asante. Thank you so much. No agicoka kuria mwena wa kia Mumbi ugeithanie muno. Ndageithia mutumia wakwa Grace Washeke imwana ciakwa ithatu na muiretu umwe etagwo Mungai Kungu na Ngugi na Esther na shirika othe akia Mumbi ndamageithia na shirika othe Apostolic Faith Church na atungatiri nimegũthikĩrĩria muno ta utapa Reverend Jeff nimegũthikĩrĩria Bishop Sammy akwita nimegũthikĩrĩria mwena wa Naikuru
Reverend Jeff kuria Murorongo othe nimekwite nimeguthikireria njo nimathikiriria na Ngai amarathime haria mari na Shiriko the Apostolic Church marathimo na mekwo wega. Asante. Amen. Thank you Wakamemeka yuka mwingi cihandite wega thaa thita itigitie ndagika 14. Bengi ya NCBA riu ni mahuthitie mutaratara wa kuhingura account na riu no uhingure account imwe kwa imwe kugerera NCBA Now app. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. So who's bringing what? Me? I'll bring the Captain Morgan. I'm bringing the vibe. I'm bringing the spice. Bring your spice. Oh, bring your spice. Hey. Bring your spice. Your crew plus Captain Morgan is mad spice. Captain Morgan gives the same smooth, flavorful rum slurp you like. However you spice on with Captain Morgan. Not for sale to persons under the age of 18. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Kameme Weekender. Hihi we murimi urashiria mashini cia gutheremia urimi waku. Kambuni ya Muharata Agri Machinery ni athondeki a mashini cia gikiro kia iguru muno mashini cia post harvest processing na cia value addition na makoretwo thoko-ini kwa miaka 40 riu. Mena mashini itiganite ta cia guthondeka irio cia mahio, cia guthondeka makara na ingĩ nyingĩ. Mashini cia guthondeka irio cia mahio ni ta mixers, mills na ingĩ nyingĩ. Ciokaga na sizes tofauti gutigirira ati ni irahingia mabataro ma murimi o wothe. Shera workshop kana showroom yao area iri Kariobangi Light Industries farafaraini ya Outer Ring Road, Nairobi. Ohoro makiria hora 0706 61 88 47 0706 61 88 47. Kameme Weekender. Urumwe wito niguo hinya wito turitagema Gikuyu, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgaacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Kabla ya jua kuchomoza, tayari tuko kazini tukichambua vichwa vya habari. A new investigation by BBC Africa. Mr. Speaker, we lost many young people. Tukifuatilia biashara na kutafuta habari asubuhi na mapema ili nawe uanze siku yako ukiwa mbele ya dunia. Kufahamu, kuhamasika, kutenda. Hiki si tu kipindi cha asubuhi, ni nafasi yako ya kwanza kushinda siku. Amka Kenya, Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 hadi saa 4 asubuhi ndani ya K24 TV, pia live mtandaoni. Jumamosi mwezi 5 July 2025, K1 Super Outdoor Arena, Grayson Whiskey Affair, live on Kameme TV and Kameme Kayuka Muingi, Nekoria, Visport Thika, K1 Super Outdoor Arena, Ekari Givione, Fast Officer Jeff Joroge, na DJ Karim. Jumamosi mwezi 5 July 2025, tushemanie Visport Thika Town. Begega mama shia Grayson Whiskey Shekuo. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18.
Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mwingi, welcome back na gũrikanie kũrĩa wa star 883 hash andũ no marathi na mbere na kwĩhotanĩra mbeca na ndakwĩra na ũndũ mũhũthũ ũkahihinya star 883 hash ĩgakũũria kana nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18 na ũkahihinya number 1 na kũmĩra yes na weka ũguo nĩ ũkuona tũthandũkũ tũtandatũ ũcagũre kamwe na wahota gũkorwo we nĩ ũgũkorwo wĩ mũhotani ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Team Kĩgosho, twende kazi. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mwingi, thengi mũno mũndũ gwĩtwo wa Mbũi wa Kamau nera mũratwĩrorera live kũrĩa mwena wa Facebook, mũndũ gwĩtwo Isaac Gatimo nĩ ndakuona, Lucy Blessed asante sana, iga Kĩgosho kĩagĩrĩte kwagĩra na kũrikania kũrĩa wa star 883 hash kũndakwĩra kũu nokuo ũngĩamũkĩra mbeca na ndakwĩra na ũndũ mũhũthũ ũkahinya star 883 hash wathiĩ hau nĩ gũkora box tũtandatũ ũcagũre kamwe. Vita Pita, asante.
tũnũkĩrĩra tũgĩkurũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩmbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcindagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Ngai ndakĩriganĩrwo nĩwe, mũndũ mũthĩni akamwendera, mbeũ yake akamĩmenyerera. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Arĩa magũthithĩkanirie nĩ thĩna, no mahonoria wonekaga kũ? Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Arĩa magũthithĩkanirie nĩ thĩna, no mahonoria wonekaga kũ? Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩoaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai.
Ukai mwone Jesu de mwe.
Ukaibwane Jesu ni mwega. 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 Kameme kayukamwegi Eizuaya hakuhe nawe Mahida mothe twe nawe Bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nitwaranirie Toho imatemakiria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page de Kameme FM Official. Kameme kayoka moige Woko ne mushiri Matigire matuthika niguo tuhuke makiriganirwo ati twari mbeu tiri watunungerera tugikunuka na matire metikia ati twi mbeu ya Ngai njitagwo Ruseng'ang'a na nĩ nyendete Kameme FM nĩ tondũ nĩ kau ka mũingĩ karĩa gatuigaga kuo mahinda me mothe. Friday night tukareherwo kigoco kimurutio nĩ Paul producer, tukagoca Ngai, tukamwambararia, tukamũtũgĩria kinya tukaigua nĩ twahe Ngai witũ ũgoci ũrĩa endete. Kameme kayoka mũingĩ mwago tosha. Kameme kayuka mwigi Kendera shesheri wedete. Subscribe, like. Ndio hiyo YouTube channel ya Kameme kayuka mwigi ni Kameme Official. Kameme kayuka mwigi. Double tap kaende. Instagram page ya shesheria Kameme kayuka mwigi ni Kameme FM Official. Waraiki tokaraiki. Uki double tap tuna double tap. Instagram page ya Kameme kayuka mwigi ni Kameme FM Official. Kayuka mwigi. Kameme kayuka mwigi Eizuaya hakuhe nawe Mahida mothe twe nawe Bumper to bumper. Piga like, wacha comment, nitwaranirie Toho imatemakiria. Piga like, wacha comment. Our Facebook page de Kameme FM Official. Kameme kayoka mũingĩ Woko ne mushiri Ihumo kiariri thayo no tonga we niwe ndehokeire tu. Ihumo kiariri thayo no tonga we
Getwo Henry wa Weru wa Karanja HSC na nĩ nyendete kameme mũno FM nĩ ũrĩa ĩtũigaga kuo. Friday hwaĩ-inĩ kĩgoco gĩa kameme tũkareherwo nĩ producer Faul tukaigwo kuo Kameme Kayuka Mwigi Mwago Tosha Kameme Kayuka Mwigi Eizue hakuhi nawe Mahinda mothe twe nawe Bumper to bumper. Piga like, watch a comment, ne twaranirie. Toho imate makiria. Piga like, watch a comment. Our Facebook page ne Kameme FM Official. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwigi niĩ ngetwo Faul producer na niĩ ngetwo Muthoni wa Wanja na tabarĩra nĩ Kĩgoco Night Live. Asante sana na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratũthikĩrĩria ona inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook. Asante sana na inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa wa 20014. Asante sana ta mũndũ gwĩtwo Wambui wa Kamau nĩ ndakuona na mũndũ gwĩtwo Milka Wambui na Dan Kamobi ona nĩ ndakuona kanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno na ngũririkanie kũrĩa gwa *883# okorwo nĩ ũrabatara mbeca kũnũ kuo mbeca irĩ na no kaũndũ kahũthũ mũno *883# wathiĩ hau nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ya gũkwĩra mũthako ũcio nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB na akorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18 ukahihinya number 1 wahihinya number 1 igakũrehera tũthandũkũ tũtandatũ na thĩinĩ wa tũthandũkũ tũu tũtandatũ kamwe niko kena ũhotani waku na ngũririkanie mũthako ũyũ nĩ ũroretwo na ũgathũrimwo nĩ honge cia thirikari koguo nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB sawa sawa. Yes. Ndenda utambure ndo maigana ona kuu mwena wa Facebook. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Dani Wambui wa Kamau, nĩ ndona Blesse Macharia Simon, nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Jane Mohoro Wambui wa Kamau, rĩngĩ nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Milka Wambui na mũndũ gwĩtwo Elizabeth Ndanu na Paul nĩ njĩrwo ngũgeithie nĩ Agi Mutungu ndageithĩka mũno wa Isuzu ngwendaga ndikie na hau wa Isuzu kare bari cianyu no igwethe nitũ Mutungu kaitaigua no ndagĩko yothe ingĩũka na kĩnanda bũkĩbi no nĩ njĩrĩa ngũgeithia muno ndageithĩka muno na happy belated birthday Agi. Yes. Ndatwageithĩka muno Agi tũmanire ũguo ngeithi anjĩrire ngũgeithie rĩu ageithĩke aya ageithire mũndũ gwĩtwo Ngura wa Thĩka na mũndũ gwĩtwo Ashira wa Bismart Clothing Pipeline. Ndenda tuigua kiugo kia Ngai na tugatĩĩka mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwigi ũkono ndungata ya Ngai Bishop Pipi Ngure kuma kũrĩa Hope of Life Family Church mwena wa Gĩthũrai 45. Karibu sana Bishop. Thank you muno Faul. Yes. Na nindakena gũkuona. Ndakena muno. Ti ũndũ mũnini. Ti ũndũ mũnini gũkora hau. Nĩ andũ meciragia tũtindanagia na gũkũ twarĩkia mawĩra. Andũ meciria tũtindanagia hamwe. He mũtumia wĩna kũrĩa Thamburu wĩtagwo atĩ ani bundi wa nguo. Anjiri atĩrĩrĩ nĩ ndamenya mwĩna Faul hau. Mũnengere thimũ ndĩramwĩra niĩ njĩrĩgĩte kuona Faul Friday. Nairobi nĩ nene mũno andũ nĩ moranagwo na ningĩ reke ngwĩre Faul kuonana nĩ kĩama nĩguo nĩrĩigua maũndũ marĩa mekwo bũrũri-inĩ rĩu ũhoro wa kuonana ũkera Ngai nĩ wega wanyona nani ndakuona twacemania kera mwathani nĩ wega ukauga atukuzwe mwana wa Mungu. God is good all the time. Yes. So I'm so happy. Yes. Na kwĩna andũ aingĩ mũno mathikagĩrĩria kĩgoco gĩkĩ Friday ta mũtumia wĩtagwo Mary Kang'ethe all the way from Georgia, Atlanta, Georgia. Na andũ aingĩ mũno kinya mũthuri nyendete mũno wĩtagwo Francis Deithi wa kuma kũrĩa Arizona. Na nĩ andũ aingĩ mũno kinya Mũchai wa Seattle, Patrick Mũchai nĩ mũtungatĩri mũnene mũno Ngai witũ aroke mũrathima na kwao nĩ kũrĩa Gĩthũngũri kũrĩa Kambũrũ. Ngai amũrathime mũno othe na ithe wa Thibora kũrĩa Heni Mũgo chairman wa kana wa AIC na he maũndũ tũkĩarĩria nake na nĩ ngũkĩmarehe gwĩ Faul twarĩ mĩtambo-inĩ tondũ nĩ ũkĩnjĩrĩte kaĩ ngũkĩaria okorwo nĩ mathutha ahe marĩ karekeni ũtira ngĩmaria marĩa kũnjĩrĩte na kairĩtu gakwa nako nĩ gekũnjĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ ndĩkere happy birthday mĩtambo-inĩ ya Kameme
Princess Duta. Happy birthday. Happy birthday. Yes. Duta. Leo twagetinda tugikainira. Rũu rwĩmbo rũratinda ũkĩhũra mũtwe atĩ hini keki cio ugari rĩu twatinda tũkĩina ũguo rĩu nĩtũnogete mũno nĩ gũkĩmũinĩra nyĩmbo na akũre akĩendagwo nĩ Ngai na akĩendagwo nĩ andũ na rĩu nĩ ndĩrenda kwaria hanini Paulo uhoro wa Ngai na njĩra mũthikĩrĩria wa Kameme ũrĩa woka ndagĩka ĩno marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure na ndungataga kũrĩa kanitha wĩtagwo Hope of Life Family Church Gĩthũrai mwena wa 45 kũnĩkuo ndungataga na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa na ngacokeria ngatho Paulo kinya nĩ andũ arĩa ndungatagĩra every month twina group ĩretagwo Peacemakers andũ acio tũmatungatagĩra athuri akũrũ na atumia kuma matũra matiganĩte nĩ tũrĩ andũ tuthiaga gũcerera kũrĩa Ndaragwa nĩ tũrĩ andũ angĩ tũceragĩra kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩrĩmbũ kũrĩa Mĩrũ na andũ a Gĩthũrai 45 koguo acũcũ a Gĩthũrai 45 na guka tũkamona andũ arĩa nao mena mawathe tũkamona Wednesday tarĩki 9 Wednesday kũrĩa kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church kũnĩkũ tũgakorwo tũkĩmahe mĩtu mũcere everything kĩrĩa Ngai agatũhe nĩkĩo tũkamahe na nguo na Ngai arathime andũ arĩa matũheaga support rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ na rĩu ngwenda kwaria ciugo ci haha uhoro wa kwĩhokera Ngai maũndũ marĩa mothe twĩnamo na nĩ ngwenda Paulo mũthenya wa ũmũthĩ aikorwo wĩna access aikorwo wĩna ũrĩa andũ mangĩtũkinyĩrĩra mũndũ no wandĩke maũndũ marĩa maramũgia maũndũ marĩa nĩ maragia ngoro yaku ihoya rĩrĩa wĩnarĩo wandĩke nĩgetha tũthaithe Ngai nĩgetha mwathani agũcokerie ihoya rĩu rĩtwa kũrĩa kwa Facebook yes na arĩa matarĩ kwa mtandao to magĩtwandĩkire kũrĩa kwa 20014 yes message 20014 good na no mĩcokera rĩngĩ kũrĩa Facebook kwa Kameme FM official na kũrĩa kwa SMS nĩ 20014 yes na nĩgetha mũndũ ihoya rĩrĩa ekwandĩka tũrĩhoe na tũneane kwĩ Ngai tondũ kwĩ mabataro maingĩ mũno andũ menamo matarĩ mamaneana kwĩ Ngai ona Ngai ndamoĩ reke ngwĩre twamaneana Ngai nĩekũmacurikĩra Ngai nĩekũruta wĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ tondũ ngĩthoma thĩinĩ wa Proverbs 16 mũhari wa 3 yugaga atĩrĩrĩ commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed mũndũ wothe nĩabataraga success no rĩu thĩna ũrĩa mũnene rĩ nĩ atĩ tũtirĩ twaneana maũndũ marĩa twĩnamo kwĩ Ngai na tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ chapter number 20 na mũthoni ya gũthomera kuma mũhari wa 1 kinya mũhari wa 4 na Ngai nĩgũtũrathima na mũthikĩrĩria wa Kameme tũgũthoma thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ chapter 20 kuma mũhari wa 1 kinya wa 4 tuone ũhoro wa mũthuri wĩ haha ũhoro ũyũ nĩ ũrĩ warũigua rĩngĩ no nĩ ngwenda ũnyite na njĩra ĩngĩ njega mũno tondũ he mũndũ wĩ haha mũthuri wĩ haha ũkenetie ngoro yakwa mũno ndanamũthoma maita maingĩ no hena maũndũ abundithirie na nĩ njũke nĩ gũtũrathima na mũthoni tũthomere na rĩrĩ matukũ-inĩ oro macio Hezekia akĩrwara agĩkuhĩrĩria gũkua nake Isaia mũnabii mũrũ wa Amozu agĩthiĩ agĩkinya harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ Jehova oigĩte ũũ wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua ndũtũũra muoyo nake akĩhũgũra ũthiũ akĩũria rũthingo-inĩ akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ we Jehova ndagũthaitha ũririkane ũrĩa ndũire thiaga mbere yaku nũmĩtie ũhoro wa ma mwathani ũririkane commitment yakwa kũrĩ we ũrĩa ndũraga thiaga mbere yaku nũmĩtie ũhoro wa ma mwathani ũririkane ũguo ona ngakũrũmĩrĩra na ngoro yakwa yothe ona ngeka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩwe nake Hezekia akĩrĩra mũno amenya nĩ egũkua na amenya nĩ atangathirwo gĩkuũ gĩake amenya atĩ erĩtwo egaĩre andũ a nyũmba yake tondũ matukũ make nĩ makinyu ma gũkua agĩthiĩ kwĩ Ngai akĩmwĩra ririkana mwathani ũrĩa ndũraga ndĩ mbere yaku ũrĩa ndaheanire mũtũrĩre wakwa kũrĩ we commitment yakwa mĩrore na Bible yatwĩra atĩ akĩrĩra mũno koguo mũthikĩrĩria wa Kameme kwĩ hĩndĩ ĩngĩkinyaga mũndũ akahoya mahoya ma kũrĩra
mahoya ma kurira kwende mundu akoragwo ndiukana wathie kanitha-ini ugakora andu marahoya maikitie moko muhuko ni njigua ta marandakaria kidogo to ni uru muno mundu akihoya tari we tari mundu akorora kigeranio no ali kana mundu akorora kigeranio we mahari thutha ikitie moko muhuko akinya mbere arete dirisha kwi kana ihoya go huo Wanda gucokeria ngatho waikianja kuga na gwika Manuel Ngai hamwe na andu ake akiringithia kugoro thi akithi guko muhuko akimuroraga karinyu murahoya wandararira niki kana kaino mage kama ithoguo naguo akautia maitho ndamona no umenye atiriri mundu angirehera ndumirite no ati ni egukua ri ndungihoya ta ihoya ta riu mahoya ta maya ungirwo ni ugukua ndungihoya ta maya asa no nginya ukorwo na ihoya very serious ihoya riri ria mundu akarira ndikanona mundu ahoyete kinya ringi ni makinya kimira riu mundu ucio ndeherevu akoragwo akinyite akarira Ngai akamunengera maundu mothe ma muturire wake akeiturura ta turikirie hau na gugikinya atiri ati Isaia atanakinya itura-ini gatagati-ri ndumiriri ya Jehova ikimukinyirira akirwa atiri garuruka ucoke wire Hezekia munene wa andu akwa hunduka wire Hezekia munene wa andu akwa umwire atiri Jehova Ngai wa thoguo Daudi oigo auga atiriri ni ndaigua ihoya riaku na ninyonete maithori maku na atiriri ningukuhonia na matuko maku na matuko atatu na matuko atatu ni ukambata uthie nyumba ya Jehova namo matuko maku ningumongerera miaka 15 we 15 years nigukuongerera matuko na ngukuongerera ti matuko meri ti miaka iri ngukuongerera 15 good years ni tondu wa kuhoya ni maundu maya maracenjia ni tondu wa mundu kwaria na kuhoya na kuhokera Ngai maundu itanathi na mbere muthoni-ri ni hari na kaundu ngwenda twambe tucoke thutha hanini ni hari mathiko ndathiite magitira hindi imwe miaka iho na ni ndari thikane na ndakinyite tene muno thaa 3 ndari kou no riri mbere-ini ndambite gubanga na ngamera atiriri aya nio magathie mochari aya nio mekuruga irio aya nio makagira hema aya nio magathondeka haria tugaikara aya nio makenja irima tukiheana mawira uguo no riu ri andu a irio ni marokete tene muno toguo ndarokete na makaruga kwa irio thaa 4 cia rihiu okay na kesifu wa itura nigetha arie ri handu-ini ha itura ri akinyite tene muno na ni waguthikana ri ndakinyite tene muno ndi mutheru muno undu itekwenda guconorithia family okay mundu wa rugano nake ni atureheire tene muno tugathoma rugano kinya tukanoga andu irima no menjete na tiga uguo na tondu mundu ucio ndakire straight wega ri ni maugite ni mekwenjenja kidogo ni yenjagwo fiti cigana 6 uthi na thi makiuga tondu mundu ndari mwega ekwenjerwo kindu futi 7 ndakanokire wanyita riu o mundu wothe ni arutite wira wake wega no na wandu aria twatumire mathi makagire mwiri reke ngwire makinyire thinacara cia hwaini mathire makinyua magikena mbire twamanengerete makinyua ciothe matigara gukana mwiri ni andu angi twatumire mathi maroneke kurathi na mbere makirihana magithondeka maundu mothe kuguo mwiri wakinyaga 6 mathiko magitira hena undu ngwendaga wone haha ati andu aria angi othe ni matuikire ehokeku na mawira mao okay na ni o twakinya matu-ini andu makorio ciuria tondu ni kuri andu angi magetwo we ndungata yakwa ndungata njathiki uka nigetha uheo thumbi tondu watuikire mundu mwega ni watuikire mundu mwihokeku riu uhoro wa kwihokeka ni uhoro munene muno mundu gwitwo Paulo na muthoni tondu ni gubatarania mundu aheo wira arute wira wega na arute wira uria ehokeirwo
nä njä rä ge tå gå thiä handå na ndiatindire ngiuga ndä na konde ni ndathire handå njarä te raini ya irio ona matiamenya kana mutungatiri ni okire ndathire raini ya irio no rä u rä na kuu å guo na kuu ndä kuga nä kå rä mambagä rä ria harä ha må kimo må cere matharå ndirikanaga nä matharå indo ta icio guo ũgoka woete ũgĩkinya harĩa mũico rĩ mũndũ wa nyama rĩ nĩ hwarĩ no mũndũ ũcio wa nyama nĩ mũru mũno tondũ gũcagũrĩtwo mũndũ ũrĩa mũru itũũra no kũrũgamĩrĩra nyama reke ngwĩre ndakinya hau akĩndora ũguo we ngũkũnengere twĩrĩ na thubu arakarĩte mũno ngĩmwĩra atĩrĩ nyongerera tũngĩ tũtatũ ndagũthaitha kinjĩra ndagũthũkia iruga rĩrĩ weiganagia nyama nĩguo njĩrire na indo ndarĩ mũhũnu rĩu rĩ mũndũ twarĩ nake nĩ arakarire mũno akĩona mũndũ ũratũkũma akiuga atĩrĩrĩ nĩma nĩ gũrabatarania iruga-inĩ rĩaku ũcagũre andũ matangĩrakaria ageni aku tondũ no wĩhokere mũndũ wĩra mũndũ ũcio agũthũkĩria maũndũ maku mothe ngwenda kuga atĩrĩrĩ twĩna ũmwe ũrĩa tũngĩhoka mũno na mĩtũrĩre itũ na maruga maitũ na maũndũ maitũ na ciana citũ ũcio etagwo Jehova mũnene wa ita ũcio no tũmwĩhokere maũndũ maitũ mothe wega mĩbango ĩrĩa twĩnayo nĩ ngwenda mũthikĩrĩria ũthiĩ ũrore thĩinĩ wa Proverbs 16 mũhari wa 3 yugaga atĩ rekereria Jehova mũrigo waku namo maũndũ maku mothe nĩ makagĩrĩra kũrekereria Ngai mũrigo na bado nĩ ngwendaga tũririkane atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ ũrarekereria Ngai mũrigo rĩ ũrekereirie mũrigo waku kwĩũ no ũcio nengerete mũrigo waku no ũcio nengerete mathĩna maku nĩ ngwenda mũthoni ngĩthi kwaria rĩ ũhumbũrie thĩinĩ wa Genesis 25 mũhari wa 21 tondũ nĩ kũraringana ũnengerete maũndũ maku nĩ ngwenda mũthikĩria wa kameme kau ka mũingĩ ũririkane ũrĩa thĩinĩ wa Afilipi 4 mũhari wa 6 yugaga atĩ rekagĩrĩria kana menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga mũkĩmũthaithaga mũkĩmũcokagĩria ngatho ũguo nĩguo Bible yugaga atĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga nĩ wega mũndũ kwĩyũria atĩrĩrĩ kana ibata rĩaku nĩ ũrarĩmenyithia Ngai maũndũ marĩa ũragerera rĩ ũmanengerete who is faithful no mwĩhokeku ũgĩtiga Ngai no mwĩhokere iruga rĩaku wĩre Mwathani atĩrĩrĩ nĩ iruga rĩrĩ nĩ rĩa nema no nĩ ngũkwĩhokera nĩgetha maũndũ mothe makagĩrĩra Ngai ndangĩcererwo Ngai ndangĩcererwo Ngai ndangĩkũgũithia Ngai ndangĩgũconorithia Amen. Ngai ũngĩmũnengera mũbango waku nĩ ũgaikara wega ũngĩmũnengera maũndũ marĩa mothe wĩnamo no nginya makagacĩra success we 100% atĩ nĩ wakona success ndiũkanĩ ũramenya atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na mũrimũ nĩ amenyithagia andũ othe atĩ nĩ mũrwaru mami nĩ ndĩrarwarire mami ndĩ mũimbu mundu wothe umenyithagia andũ othe maũndũ marĩa wothe wĩnamo andũ arĩa othe wĩhokete ũkahũrĩra baba wanyu thimũ baba niĩ ũrĩa ndĩraigua rĩ niĩ ndĩraigua mũgongo ta ũrathenyũkire baba wanyu agakũria wathenyũkire rĩ ũkamũmenyithia agakũria atĩrĩrĩ nĩ wĩrĩte tataguo rĩ nĩyo ũhoro ũcio ũkamwĩra ndimwĩrĩte mwĩre tata wanyu no nginya amenye ũkahũrĩra tata ũkamwĩra tata niĩ ndĩrathenyũkire no ndĩraigua rĩ niĩ ona ndirahota gũthiĩ wĩra atĩrĩrĩ nĩ ũmenyithĩtie John wanyu ndimũmenyithĩtie arenda ũmenyithie andũ othe ũmamenyithie no nĩ ngũkũria atĩrĩrĩ wamenyithia andũ othe rĩ nĩ ũmenyithĩtie Ngai nĩ ũramenyithia Ngai so far anĩkĩo njugire tũkĩambĩrĩria mũndũ wothe wĩna ibataro andĩke nĩgetha tũhoe tũmenyithie Ngai ibata rĩu rĩaku tũmenyithie Mwathani tondũ rĩrĩ nĩma nĩ ũmenyithĩtie andũ wanyu wabutwo wĩra nĩ ũramenyithia andũ othe no rĩrĩ Ngai rĩ nĩ ũmũmenyithĩtie reke tũthome thĩinĩ wa 25 Genesis kamũhari ga 21 nake Isaka agĩthaithanĩrĩra mũkahe Jehova nake Ithaka nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie tũcoke thutha hanini tũririkane atĩrĩrĩ Isaac ahikanirie ena mĩaka 40 koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mĩaka ĩno ndĩnayo rĩ nĩguo Isaac ahikanĩtie rĩu ahikania rĩ o rĩrĩ ahikania rĩ agĩkora thĩna-inĩ tondũ ririkane Paũlũ maroho nĩ magwatanagio
okay no urikana Bible ugaga atiriri ati ningakinyiria ciana waganu wa maithe okay kinya ruciaro rwa kana na ningaiguira njiarwa ciao tha mwathani atuiguire tha cia andu aria manyendete na maiguaga mathani makwa koguo maroho maya ma kwaga ciana ri makiuma go ithe magithi kwe ithaka ena miaka 40 no ramenya mundu ena miaka 40 arenda guingira kiiko-ini agite ciana ambitie kurera okay no ru aingira ri agikora hatika-ini tuigue hau mwari wa 21 nake Isaka agithaithanira mukahe Jehova ni undu ari thata yes riria amenyire mutumia akondagega ciana akiambiria gwika undu umwe wa goro muno akiambia guthaitha Ngai ni undu wa mutumia wake kumbe mahoya kinya mathuri ni maiguagwo andu mugwano atumia mathaithanaga ati muthuri wake akarathimwo Isaac ni muthuri no agithaitha Ngai akimwira Ngai mutumia wakwa ni thata muiguire tha akithaithana nake Jehova agithaithika niwe nake mukareveka agikigia ihu good nake mukareveka akigia ihu ni undu wa guthaithana muthikiriria wa Kameme ndukae gukua na thina uria winaguo urehe tuthaithe Ngai wona warehe tuthaithe Ngai uria mariko muga thini wa Filipi 4:6 ati menyithagiai Ngai maundu maria mothe mubatairio nimo menyithiai Ngai utukwa muthi tukumenyithia Ngai uhoro wa bũrũri wa Kenya ni tukumumenyithia tondu nie ni njui thayu no uricoka gutikugia na mathina tukumenyithia Ngai tumwira mwathani ha hena thina ukite na tondu we niwe baba witu baba wa matu-ini tuthondekere bũrũri uyu tondu turaigua atongoria wothe mararia ni tukumenyithia Ngai tumwire atiriri gutire mundu wina tha na ithue no we Ngai niwe wiyirwo ni tha mwathani tuiguire tha ni tukumenyithia Ngai uhoro wa mutumia wa ndigwa watunyirwo mugunda wake tumenyithie Ngai tumwire atiriri mwathani mutumia uyu ndena biaca guthi goti-ini no we Ngai ri no urugame we wakiri wake no urugame umutetere utuku wa muthe tukumenyithia Ngai mabataro maitu Paulo ni kwenda kumenyithia Ngai uhoro ibata riria wina rio riu wirite andu no Ngai nduri uramwira utuku ni tukwira mwathani andu ni umerite yes na ni meguteithira mangiguteithia no ni tukwira tumenyithie Ngai uria wiguanagira tha uria ngihokera program yaku uria ngihokera maundu maria mothe winamo tukumenyithia mwathani aikoni rathire embassy no rathire ka interview ni tukumenyithia mwathani maundu macio mothe ni tukumenyithia Ngai ati wina roni urenda kuriha tukumenyithia Ngai ni urenda gwaka ni tukumenyithia Ngai ni urenda wira he mundu tha ici Paulo tondu maundu makire maritu muno na biacara ikarituha muno no tukumenyithia Ngai maundu maria turagerera tondu kwi mundu rathi wira he mundu ranjirira ati arathuka maciringi 300 per day magana 300 ena ciana ararera Ngai ratuiguira tha ena andu mamweterera muhe irio ena maundu magenda gwika ni mugukoma niko maundu mothe ciringi 300 ndera mwathani atiriri na rikorwo wateithia muthuri uyu Ngai witu mwambarari tena ringi nigetha nake akererera muturire tukumenyithia Ngai maundu macio mothe kuga ikoni hari mundu wandikite ihoya riu ekoni hari mundu wandikite ni tukumenyithia Ngai Ithaka ahoya Ngai ni aiguire mutumia wake akiambia kugia ciana oguo Ngai no anine uthata Ngai no anine uthata uria wi muturine waku ni uthata ni kuga atia kindu gitari na production gutiri kindu kigiaga muti ungithata wa matunda ndungiciara kindu ng'ombe ngithata ndingigia kindu na ndingiruta iria to ni athata by the way ona gwitu ni ndikanaga ni kwathataga ya indo cia ruga gwigathata ndingiciririkana wega ni ciaririku nduma ya mwanake ni athataga ona githeri mungiagire gucokereria wega giguthata ni twakinyaga handu no mithu twacemanagia riko ithuothe hau andu kindu akenda twetereire irio itheruke na mutheruke ni ciatherukaga na rucio ri ni ta ngari ino ya itagwo J igaikagia githaburia kiria gikunikite ciatheruka uguo ri twetereire kindu ta tha ithatu uguo ri turi ahuthu mundu tukenda gukua ri gugatangathwo itangatho rimwe tu ingituma mutwike aici utuku ucio tukerwo irio ni cia thata
na mugucitire kuma rucini kinya hwaini gwatukanige cia thata yani itire kindu cia produce itingiheana kindu muturaini waku gwiko kwina uthata nduri kindu ona wira gakwa giko kari thata gutiri kindu kaumagia oria wambiririe January no guguturaga kamuturire gathatu ate urihaga nyumba no karia gutiri ndungi wikaga kamuturire gathatu nduri kindu kingi ugiaga utuku muthe tukwira mwathani atiri na mundu uyu ri wira wake ni wathatire kamuturire gaka ni gathatu mwathani gutiri kindu kagiaga umuthe tukwira mwathani atuteithie ritwini ria Jesu amen nigora tuhoe na iko hena mundu wandikite ihoya ni tuguthomerwo na ni njwenge ni guturathima tugithi kurikiriria ritwini ria Jesu ndagocokeria ngatho mwathani tondu wa wendo waku ni wega ni tondu ni watwarira ciugo ciaku ati tukumenyithagia maundu maria tubatairio nimo we nowe mwihokeku muno nowe tungihokera maundu maitu nowe tungihokera miturire itu niguo twanehokera andu angi magatuguithia twanameterera twanamehoka tukaiga mwihoko witu mwathani wa matuini ni tondu wi muoyo ri Ngai witu ni tugukwihokera miturire itu baba witu ne kuri andu mwathani wa matuine thaici mari gitandaini angi me thibitari na angi me micini kwao mararigwo ni atia mangika angi ni magire na wonje wa muturire mwathani ndaguthaitha itikira kumaririkana ritwini ria Jesu Kristo angi ni ciana mageire maithe macio magikua angi maithe mao makiura ni undu wa mathina Ngai wa matuini ndaguthaitha itikira utuku umuthi kuigwa ihoya riri ati mwathani tugukurekereria mirigo ino yothe twinayo miritu ino yothe twinayo maruo maria twinamo mwathani uratwirire muthenya ungi hatwitie kiria gigitu ni ndetia kirathimo gitu ndetia breakthrough itu ndetia kuhona ndetia unene ritwiri ria Jesu ndagocokeria gatho ndagutira tondu we mwega andakihoya kirathimo kiria mwathani uheaga ndungata ciaku nikio ndahoya nigetha he mundu uyu uthikiriirie utuku wa umuthi ritwini ria Jesu ni kuri mundu rahoya muhe family aikarite kamuturire gatari na faida kamuturire ga gwikaro handu hamwe no ni tondu wi muoyo ndahoya muturire uge na maciaro itha kahindira hoire Rebeka nda yake ni ahingukire mwathani no tuku umuthi ni kuri andu matagiaga ciana na ndeno ni ndamiariria ihinguke kugie na ciana na hindi ya Rebeka agire ciana ri mwathani wa muheire ciana cia mahatha utuku umuthi no uheane double ritwini ria Jesu ona mawira ni ukuheana ona muthamaki wa matuini ni ugweka maundu mangi manene tutangata gwiciria no uheane mawira muthamaki wa matuini tondu tukwihokete ndagucokeria gatho ndagutia ni wega ndu bũrũri witu wa Kenya mwathani we nawe tungihokera niguo kwina atongoria tuhete no ni tukwenda bũrũri uyu kuneana moko-ini maku bendera ya bũrũri wa Kenya mwathani ona national anthem twameneana moko-ini maku nigetha erute wira bũrũri uyu witu ritwini ria Jesu tĩri uyu wa Kenya ni murathime na ndaria atiriri mwathani shaitani ni anyuite thakame nyingi ya andu aku no tuko me ndarega mubango wothe wa shaitani wa guthukangia wa kunuha ciana wa guthukangia maundu ma andu aku biashara na maundu maria mangi na ndahoya kirathimo kiria Ngai witu heanaga ritwini ria Jesu ndahoera athuri ndahoera atumia ndahoera anake na iretu ona ciana nini Ngai wa matuire kirathimo giaku gitugitire no turathime ona maundu maria twathi na mbere kuigua ithuĩ twakwihokera maundu mothe twakunengera miturire itu twakunengera bũrũri witu twakunengera biashara citu anigetha mwathani uturumbuie ithuĩ tutingihota nowe no uhote ndagucokeria gatho ndagutia ni tondu we wi mwega ritwini ria Jesu amen and amen amen na Paulo tugithia na mbere no nyende mundu wothe wandika message ringi no twage time ya gucithoma no ni ndiraciona u Paulo ta mundu gwetwo Susan aiga koretwo kirio ni mutwe eko CT scan onania na cyst mwena wa left mutwe wake na arirwo athie eko kindu gigwitwo surgery he mundu gwitwo Saimo uyu ena miaka 38 akoretwo kigeria kihiko undu wothe ageria ukarema aiga he nondu uhingite kihiko giake he ungi nake arahoya acoke kuria PGH anatwira ritwo no Sharon nake arahoya mwana na kihiko
nĩ nyingĩ muno ona kure Facebook no ndirona undu gwitwo Mary iga ngai aririkane mwana wake muhingure mirango ya mawira nĩ nyingĩ nĩ tũgũcioya ciothe nĩcigũkinyĩra Bishop na wona wacioya ũnjikirie na arĩa angĩ nao matanandĩka no nyende manyandĩkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yakwa namba ya thimũ yakwa nĩ 0721 116644 no njokere rĩngĩ namba yakwa ya thimũ mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ wĩ kwenda mahoya na wĩ ũngĩhũrĩra thimũ tũhoe hamwe nawe ũngĩnyandĩkĩra message ya WhatsApp nĩ njega mũno nĩgetha ngũcokerie anĩ njũĩ ngene gũtũrathima namba ĩyo nĩ 0721 116644 na marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure na ndungataga kũrĩa kanitha wĩtagwo Hope of Life Family Church Gĩthũrai mwena wa 45 na kana witũ ndũkorwo wĩ kũnene wĩ harĩa farere ya gũthiĩ Mwĩhoko kana ya gũthiĩ Progressive wakinya harĩa kĩanda nĩ hakoragwo na reri mũndũ nĩ athiaga hau mbere ũguo ũkona farere ya Cabros ĩingĩrĩte farere thiaga Kenya kanitha-inĩ gwitũ o hau farere mwisho wayo niho kanitha witũ ũrĩ no ũngĩkorwo wĩ magũrũ nĩ harĩ footbridge hau he footbridge inyitanite na gate ya kanitha mwena ũrĩa ũngĩ ũngĩũka Sunday Ngai nĩ agũkũrathima mũno ibada itũ the main service twambagĩrĩria kuma thaa 4 kinya thaa 7 na tũkoragwo ibada ĩngĩ ya mbere na ya kerĩ mathaa ma kĩroko tene no main service nĩ kuma thaa 4 kinya thaa 7 na Ngai nĩ agũkũrathime ũngĩenda tuonane nawe twaranĩrie na tũhoe hamwe ngoragwo kuo kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday kuma thaa 3 kinya thaa 10 ũngĩũka Wednesday nĩ ũkangora na twaranĩrie ĩmwe kwa ĩmwe na Ngai nĩ agatũrathima mũno tũkĩonanaga amen na hamwe noguo Paulo mũndũ wothe ũraigua atĩ nĩ egũtonya group ĩrĩa ĩtagwo Peacemakers ĩrĩa tũrutaga mawĩra merĩ tũhoyagĩra bũrũri wa Kenya na tũthiaga kuona andũ arĩa akũrũ na arĩa mena mawathe tũkamatwarĩra irio na nguo na indo iria ingĩ Mwathani atũheaga koguo ũngĩenda gũka group-inĩ ĩyo no namba ĩyo yakwa kuoya ũnyandĩkĩre kiugo peace na kwanyu nĩkũ na ũcoke ũgĩtũbuatage na nginya kũrathima na Wednesday no yũkĩte tarĩki 9 Wednesday twakorwo tũrĩ igongona inene mũno tũgĩtuga andũ acio akũrũ na arĩa mena mawathe kũrĩa Hope of Life Family Church target itũ nĩ gũkinyĩra andũ 500 Wednesday arĩa magoka koguo ũngĩũka no Ngai nĩ akũrathime aiko wĩ kũnene no njokere namba ĩyo yakwa ya thimũ no ũtũhe mũtu ũmwe no ũtũhe mĩtu ĩrĩ no ũtũhe mũcere kana maguta kana nguo aiko wĩ nacio na Ngai nĩ akũrathime namba ĩyo nĩ 0721 116644 no njokere rĩngĩ namba ĩyo nĩ 0721 116644 rĩu ũngĩruta wĩra ũcio nake Ngai egũtũra arathimĩte mũtũrĩre waku heana mũtumwe kana ĩrĩ nake Ngai egũtũra kũheaga irio we na ciana ciaku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Paulo andũ acio mandĩka mahoya nĩngũcithoma na Ngai akũrathime amen thank you so much Bishop Pipi Ngure amen na gĩcoka kũrĩa mwena wa Hope of Life Family Church ũgeithanie mũno na ithuĩ tũtithiĩte tũrĩ haha mũndũ gwĩtwo DJ Mark D ona arĩ gũkũ rona no athondeka macini horo ũcio no agera akĩigua kiugo kiugo kĩo mũthĩ kĩarĩ kĩrai Bishop we mũrathime thank you na ndaigua wahunjĩria wega mũno ndĩ gũkũ good that was powerful asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ cihandĩte wega thaa 6 na ndagĩka 44 rĩu tũima haha tũrathiĩ kĩgoco Bruto na mũndũ gwĩtwo DJ Mark D na ithaa rĩrĩ thutha kahinda gatarĩ coho tũgũkorwo tũgĩakia thimũ citũ nĩgetha twaranĩrie nawe ũkorwo ũkĩaria na DJ Mark D ũkorwo ũkiuga rwĩmbo rũrĩa rwa kĩgoco ũkwenda tũgũthakĩre in the meantime kũrĩa *883#